Akiaria hindi ya kigomano kia athondeki thinema kaunti-ini ya Embu, Murgamiriri munene wa Mbondi ya kurora wagiriru wa thinema Ezekiel Mutua ni ugite ni megukorwo makihinyiriria thirikari kuhinga nenda iria cionanagia mbica cia urathoni ari njira ya kugitira ciana. Rari ta njira imwe ya guteithiriria mbeu njithi kwiyukia kimuturire, Mutua ugite ni megukorwo makihingura handu ha kuonagira thinema tauni-ini ya Embu, akiuga mbeu njithi matikugunika tu na monanio ma thinema, emu magukorwo na mubango wa kumahikirira. Let us give children the knowledge that they ought to have when they are growing up. When they reach our age, they will choose. Kama kuona pornography, hakuna mtu anakukataza kuwa mtu mzima, unaona in your privacy, we have no problem. Lakini sasa tumesema tunafunga. Mutua ugite Mbondi ino ni kunyita mbaru athondeki othe a thinema guoko niguo kuhotithia andu aria mena iheo mwanya mwanya guteithika na guteithia muingi. And I think we are reaching a conclusion, all of us across government, that there is need right now to filter what is going on the internet for our own safety. Uganda did it. Oho, nioritie athondeki a thinema gutigagirira ni mahuthira mawatho na mitaratara iria yagirire na waciari metikire kumurikaga tabarira iria ciana ciao irerorera niguo guthingatithia mitugo miega. Asking ourselves how many Giribotera Kameme TV chitagwo Wagiriru wa Foro. Duty. This is a